Spika wa mbunge ya Baringo David Kiplangat ni ũratongoririe gĩikaro gĩa guthura karani mweru wa mbunge ĩyo thutha wa karani wa hau kabere Richard Koech gũtiga wĩra mweri wa kerĩ nĩguo ahote kũingĩrĩra ũteti. Nĩ gĩikaro kĩrathire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa matatũ kũrĩa ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ 11 maroragio ciũria nĩ bodi ya motungata ma mbunge ĩyo, na thutha wa othe kũheo mweke Winnie Chepkemoi Chemase nĩ ũrahotanire thutha wa kũhĩtũkana gĩcunjĩ kĩa 94%. Do swear solemnly and sincerely declare and affirm that I will diligently discharge the duties of the office of the clerk to the county assembly without fear, favor, affection or ill will, so God help me. Magĩkũngũĩra itua rĩrĩ, MCA aingĩ nĩ maragandire Chemase kumana na wĩrutanĩri wake wĩra-inĩ na makĩria kuona atĩ anatungata ta mũnini wa karani wa mbunge ĩyo hĩndĩ ya ũtongoria wa karani erĩ, na koguo maraugire niwe wagĩrĩire kũheo wĩra ũyũ. Ni achievement kubwa sana sisi kama Baringo, kwetu sisi kama Baringo, kama MCAs na Baringo kwa jumla, kwa sababu huyu ni mama wa kwanza kupata kwa clerk tangu enzi ya devolution ianze, na kwa hivyo Kenya mzima itaona kwamba sisi kama Baringo tunaona wakina mama kuwa ni watu wa maana sana, watu muhimu. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCA nĩ kĩrareganaga na itua rĩa guthura Chemase gĩkiuga gĩtiretĩkĩra arahĩtũkire na gĩcunjĩ kĩa 94% kuona kaingĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria gũkorwo na mũgayũkano wa MCA mbunge-inĩ ĩyo. I believe that the future service board should take your land when they are in the field. It's a maxim you give someone, you raise eyebrows when it was not necessary. I can say, is it because this time you have said a woman? Is it this time you wanted to have the institutional memory? I don't know, but it is questionable to my side. Atumia magĩkũngũĩra gũthurwo gwa Chemase maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũhe mwana wa mũirĩtu na makĩria wa gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri mwĩhoko wa atĩ onake no ahote kũiyũkia gĩturwa kĩnene ta gĩkĩ angĩrutanĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.